Tucerete garaji ya Thika County ya Kiambu. Imwe ya garaji iria nene county ino kuria ngari kuma miena itiganite ya gitaro gia gatagati itwaragwo guthondekwo, kuria tucemanitie na mamwe ma makanika maria makoretwo wira-ini uyu kwa ihinda mena utaramu wa uthondeki wa ngari, makiuga ona angikorwo ti muno ciiko cia ngari guthuka injini ni undu wa maguta moru ni ciambitie kuongerereka kuma unyihu wa maguta wambie kuoneka bururi-ini. Maguta matari mega ni uri maundu maingi muno wonaga thiini wa maguta wa ngari, tondu ni ukoraga ringi ni thukirie injini, ringi ni yunire ringi uguo piston tonaga ithia nayo ndaigua ina gathina ko ringi ndira pikura yagirire nyene mungecira kae maguru me tight kidogo uria ngari ithia tight maguru kaigua ndirenda guthi okoro ni nduthi ni uraikara ukihinguraga muno na mbere tutirandora riu ino yakwa ni ikarite muno ingikamehingura no kuma maguta macio moka ni ndimihorete riu maita hakuhi matatu riu akora riu maundu tu ni turaria mbeca nginya riu akora nginya mbeca riu ni irarika tondu muhuko naguo to mwega. Marauga maguta no ta thakame mwiri-ini wa ngari na ingikirwo maguta moru he ndariri iria ikwambia kuonania ota uria mundu arwaraga thakame yake ingigia gathina. Ngari yaku maguta nginywa moru ri iguthie wathi warugama ukaigua na injini kaundu ona ikembata kirima uria ndo gathi gupiki warumia ngari bekera ngia ndroithe bathi gupiki na ndigua nginya picking ya ngari uigua nginya na mwiri waku we mwenyewe uria tondu mio ngari iyo uigua ngari e mahindi-ini ni wagua mahindi-ini makure rathi yakinya kirima-ini ukoya thia na namba 5 ukaigua ni renda gutinginya namba 4 iyo ko ni ngari manyua automatic ni uigua kirehe thina sulfur content yamo riu ngirore no ri uko eninagwo ingikorwo maguta mau mena sulfur nyingi ni maninaga ici valve ici ino itagwo valve ino niyo hinguragira riera injini-ini ino ni chamber maguta imagira haha ino ino kahingurira na piston igoka nayo cikanyicamania haha maguta maigerio haha ni undu wa compression ya piston na ya valve na maguta ya guthoguo niguo rutaga mwaki haria ngari kahota guthie haya riu iko maguta moru meguka mari valve haha nona haha valve haha niyo iriagwo yariyo igacekeha ikahota guhitukia maguta maingi ngari kanywa maguta haya yariyo ni maguta mari haha mau moru mari haha ri niho wona ngari na maguta makaingiha to matina cino kwagirire combustion ya piston na valve cia kunyitana wega uguo ikomira hala exhaust-ini na mama gucinwo makoima ndogo uguo ngari enywa oiro. Marauga ona angikorwo no ta kuga kahua kao ni gakoretwo gekeru mieri yukite 6 iria thirikari itikiritie maguta mena gikiro kia iguru gia sulfur metikirio kuingira bururi-ini, ngari iria itekuhota gwitiria itire na maisha Niarehe thina tugoka tukohora noso ngari-ini yaku ni tugathima nigetha one maguta uria behave na uria ranywa ona no guthimira wone uria behave ino ni noso ni tuhora ngari-ini kwa hana uyu yo noso uguo ni njega to ni rahitukia maguta uria kwagirire yo ndingihitukia maguta tondu maguta thiini noso ino ni hingu na noso ikora ihana gatipu gaka ino niyo itagwo noso riria yakoma thiini riria rahe haria injini-ini giko kia maguta ni gituma nyamũ ino igakoma ha thiini tondu ni hakorwo na karima gakorwo ho thiini yakoma thiini maguta riu magakorwo matirahituka uria kwagirire ni gakorwo ni ararama riu maguta ni guitirira na ni giko kiu giothe kia maguta muno reke ngwire kuoha injini-ini kuma 100 ria kindu riu ngikinywa maguta ma 3,000 matikane megukurehera hathara ya 100 ria kindu ri nakona handu ho thirikari kwendete rorere uko ni mwana wa maguta marahuthira muhano wa injini marathondeka kumana ona thina uyu makiuga ngari ingikirwo maguta moru cuma cia injini yayo ikoragwo ihana ta cie njuru na uira ukoragwo wiririre makiria. ino niyo itagwo ring maguta mau mena sulfur nyingi no ihingaga compression ya injini riu maguta magikorwo na sulfur nyingi ithiraga guku uguo yathira guku ri wira ukambia kwambata iguru wa hara kirini hau ngari ikagira compression hau sleeve-ini cia injini riu gakoraga ngari iyo ni ranywa wiro maroka matata uyu wa ngari ino uguo wikite uiro wayo ukona ni muritu muno
ugithambia ndiratherore itize guthambia nituonire maguta mongererwo na ciringi 40 makigwithio na 10 ningi tukirwo quality ni agwithio na tutire tuona bei igwite makiria hau riu kiuria kiria ndina kio ni riri ndeciragia quality twaranaga na bei quality no tutinjega iria twari nayo tene ri maguta turakugwithirio makiria niki maroria muingĩ ũhĩmbĩrie ũndũire wa gwĩkĩra ngari ciao maguta kuma kũrĩ endia arĩa mena wĩigĩrĩrĩki ti arĩa maroya kanya gaka gwĩtongia matekũrĩrĩra ene ngari. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.